mbere yaku mwathani tu gucokeria ngatho mwathani ona tukiuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega ngai tũgakwĩra mwathani ũgĩcoka rĩu tũkaga kũrathimaga mwarimũ witũ mũthamaki mwega ngai ndũkanareke age kĩ kana kĩ mũthamaki mwega ngai hĩndĩ ĩrĩa aratũtungatĩra mũthamaki mwega ngai cũthĩrĩria wone mwathani ti marĩhi endaga mwathani no nĩ endaga gũteithia mwathani manyina mwathani ona macũe mũthamaki mwega ngai na nĩgetha magĩcoka gũtuĩka agũikara ũrĩa kwagĩrĩire mwathani na gũgeteithia mũthamaki mwega ngai mũmenyerere mwathani ona ũtũmũgitĩre mwathani ona ithuĩ ũkĩmũrathima mwathani reke ũgĩcoka gũtuĩka gũtũrathima mwathani hamwe na mĩici itũ ũrĩa ũtũhete mwathani na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho Amen. Caro we waka. Ariyo kanyo kaya bari uguo. Siruga gwa. Kau ne kahari ku fio. Kaiwega. Thank you. Moro tu akika na ikanya ya kereo kufangite mwathani
ni alikia kuthi woko yake na alikia aliona thayu baba ona aliona guma mwega wa mwiri mihinga mirwire ameko hoete ati utanio na thini wa farafara mwathani no gikio kumurutania nayo mwathani na wa mukinya thini wa itura ya nyiri ngai aliona guma mwega wa mwiri na alikia kumucuke thini wa ika wika aliona guma wa mwiri ngai amukira gatho citu mwathani na riu baba no turakuria ati ri mwathani ati maundu maria tanyite gwika mwathani thini wa itura ri mwathani ri ungituka wa kumuhi wa kumahingia mwathani ende tugugwatha tugugwatha ngai ugwika kuringana wendi waku mwathani tugakurio na ithu turi atumia a githomo ithi kia ndo tia kimundu ngai ri ungituka wa gutuhe wendo nigetha tukendanaga muru na uria ungi mwathani na tukanyitira mwarimu witu ngai nigetha baba maria twira ri tukahota kumanyita na tukumahingia gitumine tondu turahoya gutongorio niwe mwathani ni twi baba aria matongoretio niwe matihotagwo ngai ndukanareke tuhotwo muthenya ona umwe ngai ndukanareke baba ngoma muru uke kwigocithainiwa ikundu ni giki mwathani ngoma muru uyu ugiuka gutuharagania niwe turakomithia mahinda maya baba na riu mwathani turakorwa tugiikara mahinda ma utuku ngai tugakorwa mwathani umbi tukakorania na ithuĩ mwathani twehutanirie na mihinga mĩũru ngai na tungicemanĩrio mahinda ma utuku ngai na wona weka uguo baba ngoma na ugooci ni ciaku ngai rarania na ithuĩ mwathani o mundu kuroimire mwathani ungituka gutonekana wega mahinda mari mothe ngai na ni wega ino tugira murugo ucio Jesu Kristo twatacokia ngatho amen ngai twareire na ya mwana na ya mwana